Haleluya, haleluya. Nimerudi mara ingine, ngacoka ringi ni tondu ndirenda twaranirie muthikiriria wakwa na mwiroreri wakwa wa Eastlight TV iria ihotaga kuheana uhoro uria wagiriire na ihotaga gutara andu micii karugama ni TV ya Eastlight TV. Hende wengi last Sunday ni ndari haha na ni twaranirie nawe iguru rigie kihiko na tukiaria kiambiriria gia kihiko kiambiririo no na kiambiririe ha tukiona kiambiriria gia kihiko kiambiririo ni Ngai mwene Jehova mugunda-ini wa Edeni riria atwarire Adamu agithia kimuiga mugunda-ini ucio akimuiga hau ena indo ciothe ari na matunda mothe ari na indo ciothe ari na nyamu ciothe na niwe waciheire maritwa matunda angiarire mari angiendire no gikeno giake gitiiganire uguo ni atigaritie gikeno nigetha iganire na tondu Ngai ni endete Adamu muno reke ndimwire nikio Ngai ageragia gwetha ni undu uriku ingika Adamu nigetha akene gikeno giake kiiganire tondu wake mwiroreri wakwa uthikiririe uririkana wega aombitwo emuhianire wa Ngai koguo Ngai ni endaga ikarage na gikeno akimuiga kuuri na matunda ri na nyamuri ndaiganirire mundu cio wa Ngai mwendo ucio wa Ngai ucio Ngai endete muno tondu Adamu kae ni mwende muno ni Ngai ndaiganirire niguo twakiugire Ngai ri agiki na ndagiriirwo tugithoma thiini wa kiambiriria 12 kiambiriria 2 kamuhari kainyanya ati nake Ngai akiona ti wega mundu uyu abo aikare wiki ekumumbira muteithia o uria maganirirwo nake na riria Ngai onire ati ndagiriire uririkane wega murata wakwa uririkane wega mutumia uyu Adamu tiwe wendire Hawa Adamu tiwe wendire muteithia asa ni Ngai ni tondu wa kwenda Adamu onire ni agiriire kumuiga na gikeno kiria angionire nikio kimwagiriire na nikio giatumire eke atia amumbire muteithia o uria maganirirwo nake mwathani arogocwo na hindi wenge naguo no twakiaririe na tugikiona uria Adamu akenire ati Adamu riria Ngai arekire akomire Ngai akireka akome akimuruta rufaru etoro amuruta rufaru agithondeka mundu wanja athondeka mundu wanja na niwe mutumia muteithio uyu wake ri akimuthondeka kuma rufaru-ini rwa Adamu na kuma nyama-ini cia Adamu tukiuga atia ati nake Adamu riria okirire augire ici nicio nyama ciakwa na maya nimo mahindi makwa tukiuga atiriri reke thiri twaranagirie tondu muci uyu wambiririo ni Ngai wambiririo Adamu haha na hawe haha koguo Ngai ni wambiriria kihiko kia mbere kihiko tondu ni kiambiririo ri giguthia atia tukiona ni wega andu kwaranagiria tondu hindi ria yothe andu mararaniria muci ni kurugamaga muci ni kwihanda wihandaga tukiuga korwo ni maundu weka we mutumia ndukanyararithie muthuri waku akwa ni maundu weka we muthuri ndukanyararithie mutumia waku tutige kurumana tutige kwirana ciugo njuru ni tondu wake ni tondu ithuothe tuigitwo ni Ngai kihiko-ini kiu Ngai ena purpose ya kihiko so niwe wambiriirie kihiko koguo ni ari na purpose ya kihiko koguo ingiuga atiriri uririkane wega ati Adamu ndendaga Hawa na Adamu tiwe woririe Hawa na tiwe werire Ngai ati gikeno giakwa tikiganiru nyumbira aca ni Ngai wonire kuringana na uria ombite Adamu emuhianire wake ahana uria Ngai ahana na nikio wonaga atiriri reke ngwire mwiroreri wakwa ene maithe ma ciana citu tumetaga baba metagwo ni ciana citu baba nake Ngai wa iguru tumwitaga baba oguo ni ndaukagwa atiriri ati nginya ritwa riri ria baba ri ni baba Ngai wa iguru na ni baba ithe wa ciana ciakwa oguo ritwa riu rikokanirira hanana koguo ngiuga atiriri mwiroreri wona twaikara thi twaranirie maundu mothe ni mekwagirira maundu mothe ni megukinyanira na mwathani arogocwo umuthi riu ningi ni ndoka na tondu ni ndoka ndiroka nigetha tumenye atiriri nima muteithia ni onekire na muteithia riria onekire ri ni atia kurabatarania ni undu wa muteithia ucio tondu kirikaniro ni kiratwira atiriri thiini wa kiambiriria 2
kiambĩrĩria igĩrĩ twambĩrĩrie 23 nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ rĩu kaĩ ũyũ nĩwe ihĩndĩ rĩmwe riumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa ona nyama yumĩte nyama-inĩ yakwa nĩ wega etagwo mũndũ mũka tondũ arutirwo thĩinĩ wa mũndũ mũrũme. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩrĩa Ngai atwarĩire ũngĩthoma hau mbere 22 ũngĩthoma hau 22 nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ naruo rũbaru rũu Jehova Ngai arutire mũndũ ũcio akĩrũkũmbania rũgĩtuĩka mũndũ mũka agĩcoka akĩmũtwara kwĩ mũndũ ũcio nake agĩkiuga atĩa atĩ ici nĩcio nyama ciakwa na maya nĩ mahĩndĩ makwa na arĩgĩtagwo mũndũ mũka. Reke ngwĩre rĩtwa mũndũ mũka ona niĩ mwenyewe rĩrĩa itathomete haha niĩ ndonaga tarĩ matusi ndonaga tarĩ kũrumwo mũndũ ararumwo gwĩtwo mũndũ mũka tondũ ona andũ arĩa moyaga athuri ene kenjuge andũ arĩa moyaga athuri ene aya augaga atĩrĩrĩ niĩ mũndũ ũyũ anjĩrire mũndũ mũka ũcio wake ona ndĩramũhe service ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ mũka ũcio wake ndamũroraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu mũndũ mũtumia akĩenda kũrumwo andũ arĩa meciragia matoĩ rĩu toguo nĩ itaroĩ atĩ nĩ kwĩta mũndũ mũka. But Adamu mwenyewe niwe waigire atĩ nĩ tondũ auma mbaru-inĩ cia mbaru ciakwa na mahĩndĩ makwa ngũmwĩta mũndũ mũka tondũ nĩ gũka okĩte nĩ kũrutwo arutĩtwo mbaru-inĩ na nyama-inĩ. Mwathani arogocwo. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩothe ũngĩigua ũgĩtwo mũndũ mũka wĩra mũndũ ũcio ona ndanakũruma era mũndũ ũcio ndanakũruma ona athuri atumia arĩa mena athuri wona athuri rĩngĩ nĩ hathiĩ rĩngĩ hagĩa kaũndũ oyo nĩ mũtumia ũngĩ auga atĩrĩ mũndũ mũka ũcio oete mũthuri wakwa ti kũmũruma wa mũruma rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩaheanirwo nĩ Adamu mwenyewe. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ ndũkanecirie atĩ mũndũ mũka nĩ kũrumana mũndũ mũka nĩ rĩtwa rĩaheirwo Adamu rĩaheirwo Hawa nĩ Adamu mwenyewe. Mũteithia nĩ agĩũka na Adamu wa Ngai nĩ amũrehera mũteithia o ũrĩa maganĩrĩirwo na tondũ nĩ amũrehera mũteithia ũrĩa maganĩrĩirwo na kĩhiko kĩa mbere nĩ kĩambĩrĩria tondũ Mwathani nĩwe wagĩkĩambĩrĩria ũguo menye haha hatirĩ na indo haha kĩhiko kĩambĩrĩrio mũgũnda ũyũ wa Edeni marĩ no matunda mekuo na nyamũ cia gĩthaka tukani ũraririkana ũguo no nyamũ cia gĩthaka ciĩkuo na matunda mekuo. Koguo handũ haha hatirĩ mbia handũ haha hatirĩ ciana handũ haha hatirĩ kĩndũ harĩ tiga Adamu na Hawa na indo iria marona surroundings iria ciho nĩ matunda na nyamũ cia gĩthaka icio tu nĩcio marona. Ngai nĩ akĩambĩrĩria kĩhiko gĩtarĩ ona kĩ na nĩ makĩhiko rĩngĩ andũ mambagĩria matarĩ ona kĩ kĩhiko nĩ gĩakĩambĩrĩria. Mũteithia ũyũ nĩ agĩũka ndĩrenda twarie ũhoro wa mũteithia ũmũthĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mũteithia ũyũ ti mũtumia arabatara gũikarania atĩa na mũteithio mũtumia nĩwe mũteithia na mũthuri nĩwe ũrateithio ũyũ ũrateithia no ũyũ ũrateithio marabatara gũikarania atĩa nĩgetha maũndũ maya mangĩ magĩcoka gũka tondũ gũtirĩ kĩndũ menakĩ oro nakĩ. Koguo haha nĩ kwambĩrĩria mũciĩ kana nĩ kwambĩrĩria mambĩrĩria kĩhiko a starting point niyo rĩu ya kwambĩrĩria hatarĩ kĩndũ. Koguo gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩugire atĩ gĩkĩ hatirĩ kĩndũ mũndũ angĩegocire nakĩo hatiarĩ no tamenya ũrĩa Adamu akenire nĩ kuona mũtumia ũcio nĩ kuona ndĩyũragia ciugo imwe ngeyũria atĩrĩrĩ Adamu nĩ gũkoma akomete tondũ arutagwo rũbaru arũgamĩte arutagwo rũbaru rũu akomete na tondũ arutagwo akomete Hawa ndonire Adamu agĩũkĩra augire atĩa ithuĩ tũkoragwo tũĩ okĩrire akĩgũthũka okĩrire agĩtheka
okerire akinae okerire akiuga atia ithuĩ nĩ tũkoragwo tũĩ na nĩkĩo atĩ niĩ njĩtĩkagia gũtirĩ ũndũ ũngĩenda gũcenjia mũthuri ũcio ũremwo nĩ kũmũcenjia angĩkorwo nama atĩ mũndũ ũcio wa Ngai mũndũ ũmbĩtwo mũhianĩre wa Ngai atĩ agĩũkĩra ũguo we nĩwe wamuonire wa mbere atakuonete. Mark that atĩ Ngai arehe aruta Adamu rũbaru aruta Adamu rũbaru Adamu ona no kondonete yawa no rĩrĩ andũ a Ngai ithuĩ twĩna mĩciĩ nĩ tũkũhota gũtwarana tũtarĩ kĩndũ tondũ haha rĩu reke tweherie kĩndũ tondũ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria mũteithia rĩ na mũteithio rĩ tũkwandamana atĩa. Koguo mũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa mũtumia rĩ nĩkĩ kĩu Adamu agĩa nakĩ ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Thimo 18 kamũhari ga 22 karoiga atĩrĩrĩ. Thimo 18 kamũhari ga 22 ĩroiga atĩrĩrĩ ũrĩa wĩgĩrĩire na mũtumia nĩ agĩte na kĩndũ kĩega nĩ gũtuo atugĩtwo nĩ Jehova. Hallelujah, praise God. Ni hau nĩ hanjakaga mũno atĩ ũrĩa wĩgĩrĩire na mũtumia nĩ agĩte na kĩndũ kĩega nĩ gũtuo atugĩtwo nĩ Jehova. Mwathani Ngai arogocwo. Mũrata wakwa mũtumia ũyũ tamenya ũrĩa wĩ wa goro tamenya ũrĩa wĩ wa bata atĩ we ũgĩtwo nawe wĩ kĩndũ kĩega na gũtuo mũthuri ũcio nĩ gũtuo atugĩtwo. Mũthuri ũyũ nĩ gũtuo atugĩtwo nĩ Ngai na mũtumia ũcio nĩ Ngai akũharĩrĩirie agũtuge tondũ Ngai atwa gũtuga mũndũ amũtugaga na kĩndũ kĩega. Mũtumia nĩ kĩndũ kĩega kĩu tiga kuona ũguo wonaga atĩ kĩndũ kĩũru mũtumia ũtarĩ hakiri mũtumia aca nĩ kĩndũ kĩega nĩ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ ũrĩa wĩgĩrĩire na mũtumia nĩ kĩndũ kĩega agĩte nakĩo na toguo Jehova Ngai wa igũrũ nĩ kũmũtuga amũtugĩte no tugi mũnene mũno. Koguo ngiuga atĩrĩrĩ mwĩroreri wakwa we ũranyona na nĩ ũranjigua ũmenyage wega mũthuri ũyũ nĩ kĩheo waheirwo nĩ Ngai nĩ ũtugi mũnene watugirwo nĩ Ngai ũkĩheo mũtumia ũcio arĩ ũtugi mũnene Ngai onire atĩrĩrĩ agũtuge naguo nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩgetha ũhote gwaka mũciĩ tondũ ndakwĩrire hĩndĩ we gĩgĩkwĩra atĩrĩrĩ kũgĩa na nyũmba nene na ndũrĩ na mũtumia ũcio ti mũciĩ ĩyo nĩ nyũmba kũgĩa na kĩmũciĩ kĩnene kĩa makoroba ũcio ti mũciĩ ũcio ĩyo nĩ nyũmba no nyũmba nginya nyũmba kanini nini na ena mũtumia tamenya ũcio nĩ mũciĩ. Koguo ngiuga atĩrĩrĩ we hawa we mũtumia ũyũ nĩwe ndĩrarĩria ithaa rĩrĩ mũtumia ũyũ nĩwe ndĩrarĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ waheanirwo nĩ Ngai kwĩ Hawa kana we Wanjiku waheanirwo nĩ Ngai gwĩ Kĩmani we wĩ kĩheo kĩnene mũno aheirwo we nawe Kĩmani taguo ũmenyage wega mũtumia ũcio waheirwo nĩ Ngai nĩ kĩheo kĩnene mũno tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa atĩ ũrĩa wĩgĩrĩire na mũtumia Ngai tinekeo ũrĩa wĩgĩrĩire na mũtumia it does not matter mũtumia waku nĩ arutaga wĩra aca mũtumia waku nĩ kĩekaga aca mũtumia waku nĩ arĩ inegene aca macio mothe tima maramakania macio nĩ tũrĩoka tũkĩaragia anegene ekagwo atĩa aria mũno ekagwo atĩa athiĩ wekagwo atĩa. Ndĩrenda haha ũmenye nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria atĩrĩrĩ mwĩroreri wakwa ũcio wĩgĩrĩire na mũtumia nĩ kĩndũ kĩega agĩte nakĩo. It's a gift from God. A gift from Wagetata, not a gift
from your pastor, not a gift from your bishop. No, it's a gift from God. Ogo oririkanage wega. Ogo mutumia uyu ri ni kiheo waheirwo ni Ngai. Nigetha ki? Nigetha uturanie na kiheo giki. Nawe kiheo tondu ni waheanwo ri. Na nikirikaniro kioiga ri. Ati muthuri ucio wegira na Wambui. Ni kindu kiega. Kindu kiega. Na niye makahata nduri mwe. Rimwe andu mahitania ri. Differences zikikuja. Andu mahitania ri. Rĩngĩ andu nimaugaga uyu ni kindu kioru. Uyu ni kindu kioru. Uyu ona ndire ni wa muthemba uriku. Asa. Undu kariganagirwo ati ni kuri thu yokire nigethe thukie kihiko. Ukaririkanaga uguo. Uguo na mundu ona akiaria uguo araria kana mutumia ucio uguo hana ri. Ukamenyaga atiri giki ni kiheo ndaheirwo ni Ngai. Na tondu ni kiheo ndaheirwo ni Ngai ri. Na kirikaniro kiraja ni kindu kiega nie ndi muthuri ndigiriire nakio. I'm very proud. Very proud of a woman. Tondu mutumia ni kindu kiega mundu agiaga nakio. Ni njugaga atiriri. Angikorwo Ngai wa iguru. Hallelujah. Mwathani uria wambire thi na akiumba iguru. Agituma indo iria ciothe ciguru igie na iria cigukwi thi igie. Ati onire ti wega. Hey, Adamu aikare wiki. Anyombe nie de muteithia ngonwo ni Ngai. Hey God, nitukubatara atumia kumenya ati Ngai nama ni atwendete. Ngai ni atwendete. Ni tondu ni onirie atiriri ile marriage ainge faulu. Ule mzee ange ndangeiganirire gikeno giake. Furaha yake haikutosheleka tondu hatiare na mutumia. Riu ukamenyaga we muteithia niwe gikeno kia muthuri ucio. Na nikio warehirwo muturire-ini wake. Umenyage we niwe thayu wa muthuri ucio. Tondu we niwe warehirwo muturire-ini wake. Nigetha riri atumia ni nywe ndirariria. Ati nigetha hindi iria yothe Fiona twi micii-ini itu tukamenyaga wega ati twatwarwo ku twi kiheo turute wira ta kiheo. Turute wira mwega. Turute wira ungikenia Ngai ucio watumire. Tureho muturire-ini wa Adamu. Tureho muturire-ini wa Kamau. Ureho muturire-ini wa Kimani. Ureho muturire-ini wa Njoroge. Muturire-ini wa Maina ukireho. Nigetha gikeno kia Maina kana gikeno kia Njoroge kana gikeno kia Njagi kiganire. Hallelujah. Koguo ingiuga atiriri muthikiriria wakwa. Mwiroreri wakwa na muthikiriria. Inge muthaitha muno atumia. Ni tondu wa gukorwo ati twarehwo kundu guku ri twi kiheo ri kiega kiumite kwi Jehova Ngai ri tutikirutage wira mwega. Rekei tukarutaga wira mwega. Wira ucio watumire Ngai aturehere muturire-ini wa mundu uyu ri tateithia mundu uyu fiu. Tateithia mundu uyu fiu ngoro yaku yendeire. Ta muteithie ngoro yaku irutire. Taruta wira ucio ukimenyaga ni wira waku. Umenyage ucio ni wira waku. Kumuteithia. Tondu wathire ku kumuteithia. Ni wira waku gukira. Umuhariririe. Ni wira waku gukira. Umuteithie undu ria wothe atari. Ni wira waku ona koro wahota gukuigua kimuga ona ndekira guo wa drop-ini ndangitikira kuruta no thire kuruta kai we moko make. Asa, that's not the way. That was not the reason you are there. We ko nigetha umihure fathi ucoke umurutire umwekirere matching iri orenda. Akoro nderutagira tondu gukire merutagira na ni wega tutiri undu wina thina. No ni atiriri mwiroreri wakwa. Mutumia uyu we rutaga nguo icio utari na ngoro njuru. Rutaga nguo icio uteguteta. Rutaga nguo icio utekunuguna. Ni tondu niwe wokire guteithia. Koguo muteithio ri umenya wega ona ndage gubatarite by the way. Dio ka ni uguo. Ni rira ndamenyire uguo ndirutanagirio tuko na muthenya.
ya ndamenyire ati ona tiwe wambataire ne Ngai wonire nigetha ki ndute wira the purpose ya kihiko ri ni iriku purpose ya kihiko ni iriku nigetha mwathani andehe muturire-ini uyu wa kihiko giki ri nigetha ki ndeithie then ni njukire ndeithie na ngoro yakwa yothe ni njukire ndeithie na ngoro njega ni irato icio ngokira ngacihura ni maundu mothe ngokira ngamwikira itekunuguna itekwaria akorwo ni irio ndimuhe irio na njira ira yagiriire tondu angira kengi kwire angiona mundu ndaroragia gikombe kia mucuri na kuria muthuriari aiga oreigo u ringiona ndana muhagarururira ndumugarurire ndutie kuona tari wira muingi ti wira muingi ti wira muingi tondu wake Ngai onire ni wega mundu ucio ateithio ndendire mutumia umwe ngimira atiriri teithagia muthuri ucio waku na ngoro yaku yothe tondu akorwo nie ni njui mundu mwende ni Ngai ni Adamu Adamu imagine woe nguo umuhurire fathi nginya kumurutire ekire ndogithi nacio urikanie wega ukaiga wega ukamunengera cinjega wira ucio wothe ni waku irio niwe ukumenye kuria ki na niki atakuria umenye ni ariaga kena kana kina ndariaga haha ri niturute wira uyu na ngoro njega na ngoro yendeire ni tondu wira uyu turuta hari undu umwe ngoragwo njui ina baraka ya Mungu kama kweli fiu ithi Ngai wonire ni kwagiriire then wira ucio ni uri kirathimo wagirire kuruta wira ucio na ngoro yaku yendete utegutara atiriri ndiramwikiire utegutara atiriri ndirekire weke ukimenyaga wega atiri we niwe responsible ya guteithia muthuri ucio umuteithie umutungatire umwike maundu mothe mega maria magiriire ati haria hothe arabatara uteithio you are there na ni njuragia ngoria atiriri eroreri yakwa muithikiri ri muithikiri bicycle no egucie rori nitire rori bicycle no egucie muithikiri no egucie rori ndungigucia mugoteni no egucie kiria rori ndungigucia ogwo muithikiri ndungiteithia rori guthie ingikorwo iremetwo ndungihota guikia ndungihota kugucia kana guikia ndungihota no ni atiriri kira giatumire Ngai one mutumia kana muteithia ni mutumia ri ni tondu amuteithagia hau hanini hararema ti maundu mate mothe aremagwo asa ni hau hararema gatithio kau keho kau ni kora uka feel gap tondu wewe muteithia wa mundu ucio we ni we Ngai onire ni wagiriire na hindi we ngikwira fiu na no gugucokera ringi kihiko-ini kiu uri nduri in vain asa kwari aingi muno aingi no mationekire marugame ithenya riu na ni ndiui kana ni ui ati tiga muthuri ucio waku ungihota gutiri ungi no nacio wa jirani Ngai wanigua gakarugano karia keragwo ati mutumia orire gwake ati tondu ni arerwo enjage muthuri oro muthenya kuria athire ri agikora kuu nakuo ri ni gwa kumunyita utuko wothe ona ndagukoma akiuga kaba we wani kaba we tondu uyu arenjoi na agithia agakoma uyu umunyitire o thaa cigana ona ririkia o thaa cigana nginya riria kurikia that means atiri niguo ndirenda kuga ati wi kuu na gitumi kia Ngai with a purpose tondu muthuri ucio gutire mundu ungimuhota na we gutire mundu ungikuhota Ngai we watu ni mundu ungi gutire mundu ungikuhota tiga muthuri ucio waku tiga kimani ucio waku tiga njoroge ucio waku tiga gitatoria wakwa ni ungihota uguo uranyona gutire mundu ungihota ni na we gutire mundu ungikuhota mutumia uyu
no uhotwo ni ucio mwenake tondu niwe mwaganirirwo nake na nikio Ngai ethire o uria maganirirwo. It does not matter niki muri na niki mutari ni hamukinyetie irathimo na ni hamu citari ciroka no ni atiriri haha kiri kiambiririe twambiririe kihiko na githe kihiko giki gitikina maundu maingi no ni atiriri mundu wa Ngai mutumia uyu rutaga wira ukimenyaga wega atiriri wewe muteithia na ndukanoge iwo ndira ndukanoge woida guthaitha ndukanoge tondu wona wanoga muthuri ucio nake egwika atia muthuri ucio na ni muthuri ucio ndarutirwo mbaru igiri nama tiga rumwe ndarutirwo igiri arutirwo rumwe waga kumuteithia ri eguteithio nu tamenya muteithie na ngoro njega ngoro theru no muteithie wina wendo gutari kuringiririo gutari kunegena gutari kuona tari kuhinyiririo asa ti kuhinyiririo waigirwo muturire-ini ucio wa kihiko kiu ni Ngai ni urabatara gukirugamia wega kihiko kiu ni urabatara kwihanda wega nigetha ki muci ucio wagire nigetha Adamu uyu wa Ngai ri aikare muturire uria Ngai endaga aikare. Tuthome thiini wa Thimo 19 kwambiria 14 mucie ona indo ni magai moimaga kuri ithe no mutumia mugerekereri oimaga kuri Jehova. Hallelujah, glory be to you, Lord Jesus. Hallelujah. Mucie na indo ona utonga uma kuri maithe no mutumia mugerekereri tawe oima kuri Jehova. Na nema kai mutumia oimireku nuraririkana natugire mutumia kai oimireku oimire wendo-ini wa Ngai ne Ngai wonire ni wega o mbere Adamu muteithia kuko kiugo giatwira atia ati utonga no wone muingi na ni uma kuri maithe indo nyingi makari manyumba manene no cioneke ciume kuri maithe kana kwirore kana kwi bari cianyu kana kuria ciriuma no ni atiriri kirikanio niguo kiiga 14 Thimo 19:14 ati no mutumia mugerekereri oimaga kuri Jehova. Kuko mutumia uyu ni umenye wega ati we oimire kwi Ngai ukireho mutorire-ini wa Adamu ukireho mutorire-ini wa Njoroge ukireho mutorire-ini wa Kamau ukireho mutorire-ini wa Ng'ang'a nyitirira Ng'ang'a nigetha riri akonaga atiriri nama uyu ni Ngai wathondekeire ici nicio nyama ciakwa na maya ni mahindi makwa akagocaga Ngai akakumagia Ngai akabararagia Ngai akiugaga nama matitharu nama we Ngai munene ucio niwe waheire tondu ariri ndangiahotire iki na ni mwathani wonire ni kwagiriire koguo waroroko na tiriri kihiko kihiko tugire ona korwo ni wirwo ati ndukahikiri ndungienda ona ni ndingiendire kwirwo ndikahike ndendaga ni ona ni njuke kuo niingie huko nione kama vile wanaona kwani si ndio niĩ ngĩingĩra kuo ngĩona ũrĩa ndonire na niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ndonire na nĩ ũrĩa wonaga kila mtu anajua vile anaona no ingĩakanirio ndingĩetĩkĩria ona ũngĩakanirio ndũngĩetĩkĩria koguo ingiuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ muoroto wa Ngai na mũbango wa Ngai nĩ kĩhiko kĩagĩrĩre nĩ kĩhiko kĩgacĩre mutumia ũyũ mũteithia nĩ woka gũteithia teithia biũ na ngoro yaku reke tu turutaga wĩra ũyũ twĩyendeire reke tu turutaga wĩra ũyũ na ngoro njega tukimenyaga atirĩrĩ to wĩra ũguo tũraruta tamenya nĩ ũrĩ kĩrathimo Ngai arora ona ũrĩa wĩrutanagĩria I promise you atĩ nĩ harĩ na ciĩranĩro cia irathimo tondu woka we gũteithia mũndũ ũyũ no tiko ndukamunyarare ti muonie ndarĩ bata ti muonie ndiũ kana nĩ ũĩ ũrĩa enda mwende nĩ Ngai koguo ingiuga nĩ wega kwĩ Ngai tondu no tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia mwĩroreri wakwa wa Eastlight TV
namba ciakwa ngenda twaranirie nawe ni 0721 816647 jokere ringi 0721 816647 na tondu nituguthi na mbere tukiaragia nitukaria nake tumenye atiriri muteithio uyu nake ri atia wake nitukona na hindi wengi Ngai akurathime. Bye bye, see you.